wa mundu urathie handu kana gwika presentation kana ni interview ona kana ni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai urathie mundu agĩrĩirwo gũkinya ona ndagĩka 20 mbere ya mahinda ũndũ ũcio ũngĩ never feel a mess ndũkanaigue we mwenyewe wĩ mess mũtũrĩre-inĩ waku atĩ kana ũigue wĩ tũhũ kũigua wĩ mess ni kũigua wĩ tũhũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya kũigua wĩ tũhũ ndũrĩ hĩndĩ ũgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya gũthikĩrĩria ũrĩa andũ moigaga ũhoro waku ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ mbere tondũ andũ marĩ gũcokagia na thutha ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ona kana madam ũcio ndoragia show yake ĩrahanaga atĩa rĩ kana nderagwo ũndũ ũyũ no wĩrwo nĩ mũndũ akwĩrwo na hatirĩ ũndũ ũrekaga kana akwĩrwo rĩu gĩkuo kĩu ũrekĩrĩte ũrekiranĩtie atĩa nĩwona kana ona wega point karĩa koru aka exaggerate nĩgetha akũrage ngoro maũndũ no maingĩ makoraga andũ a Ngai koguo rĩ live your life to the fullness. Ogo wiguaga niguo wenda guikara ri angĩkorwo nĩ ũrerathima we mwenyewe rĩ na nĩ ũrarathima andũ nĩ ũraigua nĩ Ngai nĩ arakenio nĩ we rĩ maũndũ mau mangĩ nĩ mandũ nĩguo atĩrĩrĩ mwana reverend nĩ kwenda kuongerera hau tongerera pastor Amani auga tongerera nĩgetha ngũrie kĩũria kĩ haha kĩega biũ njoke njuge atĩrĩrĩ hamwe na maũndũ macio pastor aratwĩra rĩ mundu o wothe nĩ abatie kwĩmenyerera wĩ mũhuro ũyũ wa riũa na wĩ gatagatĩ-inĩ kando nĩguo angĩkorwo ndũkwenda gũtũra ũgurarĩtio nĩ andũ tondũ for example ũrĩa njugire atĩ mũndũ akoragwo na mĩrĩ ĩigana nĩ twĩkagĩra iratũ na citanagĩkana nĩ menya twĩkagĩra iratũ nĩkĩ twĩkagĩra iratũ nĩgetha tũtikahĩngwo nĩ mahiga bara uguo korwo gũtirĩ iratũ gũtirĩ mahiga bara tũtingĩgũraga iratũ hamwe na gũthakara rĩ iratũ mũthondeki wa kĩratũ athondekete kĩgiragie mũndũ ndakahĩngwo nĩ mahiga bara na gũthecwo nĩ mĩigua no rĩu andũ angĩ tũgĩcoka tũgĩkĩone nĩ ihũthagĩra ũhoro wa gũgĩthakara no lengo nene yarĩ ya kũgiria ndũgathecwo nĩ mĩigua na ndũkahũrwo nĩ mahiga ũkĩthiĩ tunyitaga thaburia na maratathi nĩgetha ndũkahĩe nĩ mwaki ndũkahĩe ciara o torĩa tũĩ ningĩ gwĩkagĩra gloves nĩgetha ũkĩnyita korwo nĩ indo citabai na kĩndũ gũci ndũkaĩgũhĩa ũguo nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo indo cia gũ-protect nĩgetha ndũkae kũgurara the same case thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũraikara no nginya we protect otherwise wona waikara atĩ wagĩkuga ũikare mũikarĩre ũrĩa mũndũ gati niĩ ndimakario nĩ andũ gwĩkaigua mũndũ atĩ ndamakario nĩ andũ nĩ mũndũ ũcio ndathiaga kũraihu tondũ andũ nĩ hatari nĩguo megũgũtihangia na kĩronda kĩu toguo rĩu tũcoke thutha hanini ekĩũria ũrire wauga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio warumaga mwana wake nĩ mwana aciarĩte nĩwe wamwongithirie na mwĩtaga mami nake ũcio akamwĩta mwana wakwa no nĩkĩ ũrata ũcio waga gatagatĩ ka mwana na nyina nĩ tondũ already mũtumia ũcio nĩ arwarĩte cancer rĩu nĩ cancer aruta wĩra thĩinĩ wa mwana ũcio tondũ o torĩa wonaga mũndũ ũmwe angĩrwara cancer thĩinĩ wa family affect andũ othe makendia broti ũngĩ akerwo baroni ũngĩ acokanĩrĩra ũgathumbũra andũ othe rĩu rĩ nĩkĩo tauga atĩ wa mbere wĩmenyerere tondũ wona waga kwĩmenyerera no ũkũrũgurario na wona wagurario nĩ ũkũrwara cancer na warwara cancer nĩ gũtũthumbũra rĩu no nginya mũndũ emenyerere nĩ ũhoro wa ma kĩũria gĩakwa nĩ gũka na kĩhutha wa break na gĩkĩ gĩgũthio harĩwe nĩgetha tũteithĩrĩrio nĩ madamu Nyagũthiĩ reke twambe tũthiĩ break mwĩroreri witũ o break ya ndagĩka 2 kana ndagĩka 1.5 na nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti thank you reke twambe tũthiĩ break asante Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court,
1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court Phase 5 and Phase 6 located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master insert at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikoyo. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akurathime na gwike wega na wagarare irema ciothe cia muturire no ture muno cia Jesu iriona ningakena ndaciona irema. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Thank you muno mwirori wa Gikuyu TV. Karibu sana tuthie na mbere na tafarira iria twina wa ya kurunga mucii na topic iria turaria muthenya wa umuthi turaharia uhoro wigi nguraro cia muturire, nguraro cia ngoro iria mundu ikaraga nacio thiini wa muturire. Na mbere atuthiete na mbere tuna mbeca turaheana guko kwa Gikuyu TV ndukuma uguo na kwirorera gipindi. Hari mbeca turaheana ciringi 100 no gutuma ritwa Lotto na utume shilingi 89 kuri account number ya 6760202 na ni wina chance ya gukorwo kiona shilingi 100 tukiuga turikie kipindi. Pastor niko kwirite hari ka undu ndenda
gukuria hari kiuria kiumira ndagika o iyo no taba guciria atiriri bohunjia pastor wene ironda cia ngoro wi mathabahu-ini akihunjia kana akiruta igongona ndanathi kundu gucera uguo kanitha ndakora muhunjia wari mwega biu no uria twarangire ibada ri ni ndamurorire na ngiona ina ironda cia ngoro tondu nginya sadaka niwe marugamire na gikahua kinyito na kiria mundu warutaga aikagia guoko thĩinĩ agatamburukia riu thĩna rĩrĩa marutaga 50 na ciringi 30 acio nĩ macokeirio akiuga pana gũkũ mũtirĩ hokaga ũguo ici nĩ mbia cia matharau rĩu ahunjia rĩ nĩ magĩaga nguraro cia mũtũrĩre mũno mabihevaga atĩa kũrĩ andũ nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ ũtugi wa Ngai ũkũigane rĩrĩa wĩ mathabahu-inĩ nĩguo tondũ ũngĩaga ũtugi wa Ngai nĩguo wĩna ironda nĩ ũkũremwo nĩ kũrutagĩra wa Ngai mũndũ wothe mũrwaru kana mũndũ wothe wĩna njĩra ndangĩtugire he maũndũ atangĩhota gwĩka ũguo mũhunjia wothe mũtihie ngoro nĩ ekũremwo nĩ kũderiva kĩrĩa Ngai amũhete no ũcio nĩ mũhunjia mũrwaru ngoro nĩguo mũndũ wĩna ironda nyingĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani rĩu ũcio maũndũ nĩ merĩ abatiĩ gwĩka aikare thĩ ambe ahone nĩgetha ahote gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere nĩguo kana ahoe Ngai ũtugi wake nĩ tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu abatiĩ nĩ gwĩka kona mũndũ ũrĩa BF na maũndũ na gĩthemba ta kĩu nĩ mũndũ mũrwaru na rĩu tugira wa Ngai araruta nĩ gũthũkia arathũkia nĩguo nĩ ũhoro wa ũguo kwĩ mũndũ ũngĩthũkia wĩra wa Ngai na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ironda nĩ ngoro ĩrwarire nĩ ngoro o ta ũrĩa ũngĩnengera mũndũ wĩna kĩronda guoko mwĩrĩ atũgũtere nĩ wamũhinyĩrĩria ũcio ndangĩhota gũtũgũta wega tondũ ndehota kũnyita banga wega guoko kũu nĩ kũratura rĩu mũndũ ũcio ti kwenda gwake nĩ gũtũgũta aratũgũta mũgũnda wa Ngai na guoko kũrwaru rĩu no nginya wone akĩbehave ũguo rĩngĩ no ũkorwo nĩ kũrega ironda ndũĩ kanitha ciũkaga na njĩra nyingĩ no ũkorwo nĩ andũ nĩ maregete kũhotha nyũmba yake ĩkahingwo agacoka agatuĩka akahũta rĩu agatuĩka frustrated akaga grace ya gũkirĩrĩria tondũ grace nayo nĩ irakĩmata thĩinĩ wa gũtungata ũrĩa mũndũ araruta kana andũ makorwo nĩ makĩarĩtie ũru mũno tondũ nao andũ nĩ moĩ kwaria ũru igũrũ rĩa ahunjia ndeto cia ahunjia ciĩ cama mũno ona andũ mangĩkorwo magĩcũnga gwaku mahambie cia mũgũkorwo nĩ thaa mũgwanja na gũtirugĩtwo nĩguo mũtumia auge atĩ hihi kaũndũ ngwendaga twarie ka pastor witũ na kaima pastor nĩ mathũkire nginya kana karĩa gũcũngaga kauga torothiragĩra o hau tondũ nĩ kaigua ũhoro mwega kũringana na ũrĩa maraigua rĩu nona mũhunjia aigua ndeto icio agatihĩkanga ngoro akarwara rĩu no nginya rĩu ABF na njĩra gĩthemba ta kĩu nĩ ũhoro wa naguo ihinda rĩothe mũndũ mũhunjia kana thĩinĩ wa ũtungata wothe kwĩ ihinda rĩa kũgerera werũ no nginya kũrĩ ihinda rĩa gũcambio kũrĩ ihinda rĩa kũgererio na rĩa gũcambio nĩ rĩothe rĩu rĩthiraga nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũrĩa kwĩna nyeki nduru guothe no gũcambio Jesũ atigire gũcambio nĩ mũtharaba nĩ ũhoro wa no tũrathiĩ na mbere ngĩgũtaragĩria ũhoro wa Lotto ũgũtũma ciringi 99 harĩ account number 760-202 na nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 100 tũkiuma haha atĩrĩrĩ Pastor Amani ketũingĩre rĩu harĩ kĩũria kĩngĩ nĩ kĩhũthũ no kĩritũ na tondũ ũrĩa mũhunjia na ũrĩa mũtaranĩrĩ rĩu single mother arĩa mareraga ciana na ena rũgano rũnene mũno wa kũrĩa mwana ũcio umanire nake kana nĩ gũtigwo atigirwo nĩ mũthuriwe kana nĩ gũteo ateirwo nĩ mũmenyaga single mother nĩ marĩ kĩronda kĩnene mũno rĩrĩa moragio nĩ ciana ndandi witũ ego kaitho tutakoragwo na baba ta njĩra mũciari ũcio rĩ mena mwana rĩ ciũria mĩcokanĩrie ĩyo rĩ ti kĩronda kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcokio ngurario wa mbere tũgĩciria ũhoro wa kĩronda rĩu wa mũthemba wa kĩronda gĩkĩ tũgĩtaga family wounds ironda cia family na cikoragwo ciumĩte haraihu mũno tondũ rĩu mũndũ ũyũ ũreraga mwana wiki rĩ kũrera mwana wiki last week tũrarĩ na topic ya singles na kũrera mwana wiki to mũhaka akorwo nĩ single mother nĩ makoragwo nginya single fathers marĩ ũguo na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrarera mwana ũyũ wiki rĩ mwana ũyũ ciana nyingĩ nĩ igĩaga na ironda na nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno nginya thaa ici nĩ athuri
angĩ nĩ atumia no mũndũ ũcio areretwo nĩ single mother kana single father mwana ũcio nĩ atũraga na ũhoro wa kwĩyũria atĩrĩrĩ aciari aingĩ wa mbere nĩ maregire kwĩra ciana atumia aingĩ nĩ maregaga kwĩra ciana ithe nũ kũringana na ũrĩa marutanĩtie koguo mwana ũcio akũraga na kĩronda kĩnene mũno gĩa kwenda kũmenya ithe nũ ona kana nyina nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ athiaga akenda kũmenya niĩ nũ wanjiarĩte niĩ ndĩ wao baba arĩ ũ no imĩte kũ he rũgano rũramakirie mũno nyonete family ĩyo imĩte handũ na kũu Nyĩrĩ magĩũka kũrora mwana wao maraiguĩte aciarĩtwo nĩ mũriũ wao handũ na nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ na mũriũ wao nĩ agĩcokire gũkua no rĩu nĩ mararĩ gwetha mwana ũcio wao maiguĩte nĩ aciarĩtwo handũ koguo nona nake mwana ũrĩa atũraga na kĩronda gĩa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndaciarĩtwo kwa mbarĩ yao niĩ ndaciarĩtwo nũ nona haya ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũtũraga wĩ kĩronda he mwana ũcio no niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ reke mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere wage kũgio nĩ maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda ũmenyerĩ nĩ ũkamenya angĩkorwo ndakenda ũmenyerĩ ikara ũtoĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũyũ gwĩ ciana ikũragĩra rĩu itikĩrĩ cia single mothers kana single fathers tondũ ona athuri nĩ hinya mũno mũthuri ndahotaga kũhitha mwana nyina Reverend githĩ tiguo nĩ hinya mũno mũthuri ahithe mwana wake nyina no nĩ ciana kaingĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩ tũgĩte kare ga nyina rĩ nĩ gũkuaga ũguo no nginya mwana wothe angĩakorirwo raini-inĩ ya nyina mũthuri ekaga ũguo atigĩrwo mwana rĩ amũneaga nyina rĩu koguo mwana ũyũ na nyina angĩkaga kũmwĩra rĩ so we no akamwĩra no atumia meragwo matirĩ ũigũ wa ndeto rĩu koguo rĩ no mũhaka agathiĩ akorwo mũthenya ũmwe no agatũkũka na kĩũndũ kĩrĩkũ koguo mwana ũcio ũikaraga na ithe rĩ nĩ ahiũhaga kũmenya mũciari wake na ihenya gũkĩra mwana ũrĩa ũikaraga na nyina mũtumia ndangĩkwĩra he mwanake mũrata wakwa mũno na mwanake ũcio nĩ ndamũteithirie mũno kũhona tondũ anjĩrire etire nyina tata miaka 23 na tondũ aramwĩta tata ena miaka 23 aikaraga street-inĩ na kĩrĩa gĩatũmaga aikare street-inĩ nĩ tondũ nyina nĩ athire kũhika no ndendaga kũhika na mwana ũyũ nĩgetha ndakae kũregwo nĩ mũthuri ũrĩa koguo mwana ũyũ ona angĩathire kũrĩa kwĩ nyina rĩ amwĩtaga tata miaka 23 koguo nĩ akũrire amenete nyina mũno ona thaa ici rĩ ndigwĩciria nĩ arĩ ngoro ĩyo nene ya kwenda atumia tondũ onaga andũ acio mahana atĩa mahana ũguo koguo nĩ kĩronda kĩa mũthemba kĩgiaga mũndũ nĩ tondũ wa kũrerwo nĩ mamu wanyu wiki kũngĩ nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ wakua mamu wanyu ũru mũno ũkona hihi titarĩ na mũtugo mwega anjiarire atĩa wiki na nĩkĩ gĩatũmire aregwo nĩ mũthuri ũcio no ona baba aregirwo nĩ mũtumia ũcio nĩkĩ koguo nĩ kaũndũ andũ makũraga nako kĩronda gĩkoragwo na ruo mũno na kĩu no Ngai ũhotaga kũhonia nĩ ũhoro wa ma tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna ũcio he ciana ikoragwo children's home mwana ũcio athire akĩrogotwo street-inĩ ũngĩ athire agĩteo na kũu bara koguo we akũrĩte na guardian tondũ rĩu nĩ family ya gatatũ tũkoragwo nayo akũrĩte na guardian mũciari ũyũ ũrĩ wa children's home rĩ etagwo mami nĩ ciana ta 50 ciana ta 200 ũguo koguo mwana ũcio na nĩkĩo ũkoraga ciana icio nĩ ikoragwo i hostile nĩ kũrĩ side effect cia ironda icio ikoragwo na ciana icio mwana ũcio ũkoragwo hostile nĩona ciana cia street-inĩ nĩ ikoragwo marakara nĩwona ũrĩa marĩ ũru mwana ũcio no agwĩkanie kĩũndũ ũrigwo kana aikaraga thĩ ĩrĩa ĩtũragwo nĩ andũ arĩa angĩ ti kwenda nĩ kĩronda kĩu akoragwo nakĩo na ta ũrĩa ũkũiguaga Reverend akĩanjĩrĩria akiuga rĩ marutaga marakara mau na njĩra ya kwĩdefend kana hihi kwaria mũno kana hihi haro kana maũndũ mangĩ mũndũ nĩ ageragia mũno kũruta kĩronda kĩu na maũndũ matiganĩte nĩguo atĩrĩrĩ hau ũguo ha hostile mwana gũkorwo hostile kaũndũ gaka nĩ nyonaga nĩ gokaga mũtumia nĩ athi kũgĩa mwana o hĩndĩ agĩa mwana ũcio rĩ kũgoka kĩũndũ maybe akambleed mũno agagĩkua na ũgakorwo nginya mwana ũcio kumanagia hau nĩ wetherwo mũndũ wa kũrera kaũndũ kau no ka affect mwana ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ka affectaga mwana tondũ rĩrĩ
nĩ kũrĩ communication ĩkoragwo na mwana na nyina hĩndĩ ĩrĩa enda na mwana ũyũ arĩkia gũciarwo rĩ nĩ kũrĩ communication ĩkoragwo na mwana na nyina hĩndĩ ĩrĩa nyina arongithia mwana ũyũ nĩguo na nikio wonaga atiriri kurora noguo tu na mwana ona ngoro matiraranĩria nĩ maramenyaga koguo nona mwana ũyũ communication ĩno nĩ yatidio immediately agĩo rĩu koguo athiĩ kũrerwo na mũndũ ũngĩ mwana ũyũ atuĩka connected na mũnyonyi tondũ akwanjia kũheo iria rĩa nani mũndũ ũyũ atuĩka connected tondũ akwanjia kũheo nginya maĩ koguo connection yake na nyina yeherera hau na yathirĩra hau ekwanjia kũgĩa connection na mũciari ũrĩa wa mũci wanjia kũmũrera na rĩu rĩ mũico mũndũ ndagaga gũtirĩ ũndũ ũhithĩkaga mũtũrĩre-inĩ no arĩmenya ona mwana wa kũgũrwo na angĩgũrwo wa mũthenya ũmwe no ũthiaga ũgakora nginya cukuru hĩndĩ ciaranaga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ ũrĩa wa kũgũrwo ũguo ũmenyagĩra kũ ũgatũrwo ũmenete mamu wanyu tondũ ũrĩ wa kũgũrwo ningĩ ndũiguaga ũngĩ ũrĩa aciarirwo mamu wao agĩkua nĩguo ta he mwanake toco twatindaga tũkĩmũthekera nĩ kũigua ndokire rĩu twathekaga tondũ tweragwo nĩ kũrega aregire no nĩ mamu wao wekire atĩa nĩ mamu wao wakuire so tũmaũndũ tũhana ũguo okay pastor kũrĩ na andũ makoragwo mehostayo nginya kũrĩ Ngai nĩguo mũno tondũ tarĩu mwana angĩmenya atĩrĩrĩ mwana okay nĩ kana kamwana nĩ goka kanini nĩ ga Sunday school nĩ mũithi Sunday school nĩgetha ikinye junior youth akinye youth B nĩ atumia thĩna wao matihithaga ũhoro nĩ ũgakora mũndũ amwĩrĩte atĩ nĩ mamu wanyu agũciarire ũguo ma agĩkua na mwana ũyũ areka Ngai nĩ mwega na nĩ atindaga akĩigua andũ makua rĩ nĩ Ngai ũkoragwo ametĩte rĩu mwana ũyũ akarigwo atĩ kaĩ Ngai akĩoire mami rĩrĩa ndagĩbataraga kuonga kaĩ Ngai ũyũ mũru atĩa rĩu mwana ũrĩa nĩ ũgatuĩka hostile kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wĩragi mũno makĩria na atuĩkaga hostile kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa he maũndũ aroraga mwana ũcio angĩrwo atĩ aciarirwo nyina agĩkua rĩ na akorwo arerirwo mũrerere mũru mũno makĩria akorwo we mwenyewe ndoĩ wega ndoĩ thayũ ndoĩ kĩ ambũrĩmaga Ngai tondũ augaga tiga Ngai oire mami ndingĩherekete ũguo ndĩrahereka ũguo nĩ ambũrĩmaga Ngai tondũ wa kuoya nyina wakorwo nĩ mũndũ mwana ũcio nake nĩ ithe rĩ na aciarĩtwo atarĩ na ithe ndoĩ ithe nũ rĩu nĩ akiragwo ũguo na o ta ũguo mũraiga no mũndũ nĩ akiragwo nĩ atatawe na thoguo rĩ atwarithagia matinga na roko nĩguo ona ũngĩenda gũtware ndũkaĩrwo nĩ mũndũ atĩ ndũrĩ thoguo nĩ tũĩ kũrĩa akoragwo rĩu no mũndũ ũcio gũtũra amenete nyina kana tũrĩa amenete Ngai augĩte atĩrĩrĩ rĩu Ngai wonire o baba thiĩ na kũu Naroko na mami aikare na gũkũ thĩnĩkage ndaga gũthoma tondũ ndirĩ na baba ũguo nĩkĩo wonaga andũ arĩa mekaga kasũri nĩ twĩraga andũ atĩ please ũgĩka kasũri ũkorwo very careful ndũkanagerie kwanza rĩu angĩkorwo nĩ ciana wakora mũciĩ ciehereirwo nĩ nyina tiga gũciria atĩ mamu wanyu nĩ Ngai ũramwoire tondũ nĩ arĩkia wĩra ciana icio itikenda Ngai forever na nĩcio igũmena tondũ we mũndũ ũrĩa mamu wanyu nĩ waga wĩra hani ona wa kũrũmĩrĩra ũthĩnĩke rĩu nĩkĩo nginya andũ arĩa mareka kasũri ũkamenyaga ũraria mĩario ĩrĩkũ mbere ya ciana ciehereirwo nĩ mũciari kana ciana ciehereirwo nĩ ithe ũguo nĩguo nĩkĩo macio nĩ maũndũ marĩa matũmaga rĩu kũgĩe na andũ marambũrĩmwo Ngai nĩ ũhoro wa thengiũ mũno andũ a Kariombangi nĩ wega mũno nĩ tũrakena mũno nĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera atĩrĩrĩ madam Nyagũthĩ ũguo hostiles rĩ no ĩkorwo another kĩronda kĩngĩ hostility no njuge nĩ kĩronda onakĩo no kĩronda especially haha warehe Ngai nĩguo ũmenye twĩtaga Ngai our father then this father and then gũkorwo na baba ũngĩ harĩa father ũra reflect no nĩkĩ ona ũyũ oĩ example ya baba ũrĩa arona then baba ũyũ thutha wa nyina kũmatigania atuĩka so hostile na disconnect nao na rĩngĩ nĩ arehire mũndũ step mother ũkũmatesa so ũkageragia kũmera atĩrĩrĩ God is our father na the only figure mbica menayo ya baba nĩ mbica njũru mũno andũ acio ndũkahota kũmera ũhoro wa Ngai it's very very difficult every time wa mention father marionaga baba wao so matirahota kũrirĩtia atĩrĩrĩ
this evil father na our heavenly father. Na our heavenly father. Nimekoriwo he is the correct father. Utererie ndigitanie na Bible tondu thimo irauga atiriri mundu uria mugi onaga uru ugiuka akaweherera no kirimu ona kingiona uru githiaga na mbere gigatungana nawe gigatuika gya kwanangika so andu mamenya atiriri mundu no egitire kumana na ironda cia muturire na tuona njira nyingi muno cia kugeniana kwigitira ironda cia muturire na utwerwa ati thaburia hiu unyitaga na gloves nigetha umenyerere cia riua wikiraga ngubia nigetha ritigagucine na njira ingi nyingi so andu magerie muno muturire-ini kwina difficulties no he bata haria ungihota kwigiririria wigiriririe no ni kuri ironda ici ngiru turakiaria uhoro wacio ni watigirwo ni mami wanyu ni watigirwo ni mwendwa waku ni wanyitirwo maundu ta mau ri he bata mundu ethe njira iria angihota ku overcome difficulties ino nayo tondu macungiriro magukorwo na moritu na ndunetha uteithio ukoragwo na very miserable life na tugire atia wanjiriria gukorwo na kironda kiu ni uthia stage ingi ugatuika negligent ugathi uguo ugakinya handu ukagio ni depression kana ukagia na thina wa mental kuma uri no ugerane ngero na ni waya turauga atiriri ati no aragera mwana ngero no agere muthuri ngero na no egere ngero goyana karugano kanini ka mwana kiomwe niguo mwana kiomwe ni ari itura-ini na muthenya umwe ri agithie andu makiya itunguru kwa handa go itunguru maiya itunguru ri agithie akiuga ati matikamake mauge niwe urayite itunguru icio tondu ni eritwo muthenya umwe ati ni mwanake wa bata muno nona eritwo ni mwanake wa bata muno kuko ni ageragi gwiciria atiriri ni ndi wa bata muno no nginya ngageria gutuika so outstanding yani gwenda kuona ni maundu mega uria bandu mangirehera mundu nguraro ni ciugo njega cikioneka no cia kurehera nguraro uguo riria anake acio angimoririo ri makiuga aca ri ringrida arari ngania na riu ri ringrida agikioyo agitwarwo njera na atwarwo njera ri ndetikirire kurekia meciria maria make ma greatness ona kou njera endaga akorwo ari mundu munene koguo ni ambirie gutongoria na ti gutongoria kuria kwina njira iria njega tondu nduyu wake no umuthumburite na no munene ri anjirie gwicuhagia kanyamu o muthenya ukahora na muthenya umwe akinyita hostage muthigari uria warugamirire na akihana ta kumuraga no haria hanire ta kumuraga ri akimera we ni uria mikora vita thiretenaga nginya mukona handu hakiuragwo na kahiu karia abaturekie mushinga ni agutuhetha thayo na riu kuma hau mundu ucio ri mwanake ucio reke tuge ni agereire maundu maritu muno tondu no menya riu ndungikihota thirikari koguo riu athire atuikite mundu very hard na ni acokire gikuo very miserable actually story yo ndamithomaga ngona the greatest man in the prison although ndagika ya mwisho ni onire ati no gukua arorete gukua na gituika wa kwirira so to maundu moru marehaga nguraro ngoro-ini ni kuri nguraro ya kwiyambararia kaundu kau kamwe erirwo ati ni mwanake wa bata to ni erutira oho handu ari angi nona ni kamurehera kironda kinene muno na arega kuhambu so godana njire okuga atiriri besides maundu maria still twiragwo marehaga ironda na kuri na exhortation imwe mundu aheagwo cigakurehera kironda. That's true. Yes. Atiriri Pastor Mani rugano ni rwatukinyithia handu hega muno na hari kiria kire ruta hau kuringana na uria pastor ekugite ati ona cancel ona kana muhutia aitwo guthi go cancel mundu wina nguraro ne wega kumenya background ya mundu uyu riu twina andu moyagirira go haha iguru ni tuthiete mathiko muthenya ungi na ni mutumia wakuite riu muthuri niwe watigirwo ciana na no wathuria marika maya maitu
riu atigirwo tukenge hau muhunjia uria wahunjagia ri hena andu twari mathiko mau nĩ marerorera muhunjia uria wahunjagia ri muthuri riu hau mbere ithandũkũ anyitĩte twana akĩrĩra ri muhunjia mwĩraga atĩrĩrĩ tondu mutumia akĩrĩ wa kanitha yao we mũthee ndũkamake we ona wahonoka ri mutumia nĩ ũkamuona ucio muthuri nĩ endire kũgũtha ũcio mũhunjia mathiko-inĩ akĩmwĩra njeherera tũtiamenya nĩ ũhoro ũrĩkũ we ũranjĩra rĩu ũndũ ta ũcio tondũ nĩ ũthiaga ũkahanĩka thĩinĩ wa metha ya ũtaarani tũngĩoya njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ndũkanae kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩguo atĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũraihu tondũ ndũĩ ndũrĩ wagũithia mũtumia nĩguo ĩtiguo nĩ ũhoro wa ma koguo ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mũtumia rĩ ndũrũĩ koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ wanji kũmwĩra mũtumia nĩ akamuona na waku ndarĩ akua ũkĩmuona koguo hau nĩ kwaga kĩ nĩ kwaga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũraigua nĩ gũkuithia mũthuri na waku ndarĩ akua ũkĩigua ũrĩa gwĩkaga atĩa most probably ruo rũtiguanagĩrwo we mourn differently tũmonaga ũrĩa we wamuonire baba wanyu kana ũrĩa niĩ ndamuonire mami witũ nĩ totally different kũringanaga na temperament cia andũ kwĩ mũndũ ũhotaga kũrelease na ihenya na kwĩ mũndũ wĩyũmagia mũthenya wa mathiko ndangĩrĩra koguo mũndũ ũcio nĩ atĩkaga ihinda inene mũno kũhona koguo haha nĩ wagĩrĩirwo menye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ gĩkĩ nĩ kĩronda agĩa na kĩronda gĩkĩ agĩa rĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa waigua Reverend atwĩra nĩ Ngai ũhoranagia na nĩ Ngai ũguraragia koguo gĩkĩ rĩ mũndũ ũyũ wagĩrĩirwo kũmũmĩrĩria na njĩra ya kũmwĩra atĩrĩrĩ ũgwetha ciugo cia kũmwĩkĩra hinya ũgwetha maandĩko ma kũmwĩkĩra hinya no ndũgũthiĩ kũmwĩra mũthuri nĩ agwo mũtumia nĩ akamuona tondũ rĩu rĩ wamwĩra nĩ akamuona ũguo ũrenda nginya mũthuri onake akue ĩtiguo nĩgetha nake agakĩone nĩgetha magakĩonanĩre kũrĩa I know how it feels. It is not okay. And even you don't know how it feels. Tondũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũraigua ruo gwa kahinda kau kwĩ mũndũ muonaga mũndũ ihinda inene mũno kwĩ mũndũ ũikaragwo na mĩaka 10 arendetwo gwĩtĩkia mũndũ ũyũ nĩ athire na rĩu nĩho hathia ũkera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ nderagwo nĩ kũhurũka arahurũkire hĩndĩ ĩyo muonie mbica ĩrĩa ĩho mũndũ ũyũ nĩ gũkua arakuire nĩgetha ahote kuoya ũndũ ũcio ũrĩa kũrĩ au accept kwa ihinda rĩu atĩ nĩ arakuire he my brother tũkoretwo tũkĩgiana nake hĩndĩ ĩngĩ tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ tiga kuuga nĩ gũkua kuuga kũhurũka na niĩ ngamwĩra kuuga nĩ gũkua tondũ nĩ gũkua nĩgetha ũndũ ũcio ũsink thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ mũndũ ũcio nĩ arekire atĩa nĩ arakuire na ndagacoka we nĩwe ũgeka atĩa ũgathiĩ ona nĩguo Daudi augire mwana nĩ arĩkĩtie gũthiĩ ndagacoka harĩa ndĩ ĩrĩringaga mũkora njĩkĩrĩra irio nĩ hũne nĩ ũndũ wĩruo kũreka ũndũ ũcio ũsink no mũhaka wĩtĩkĩre ũsink ona Reverend nĩ njũĩ nĩ eraga andũ kwa hĩndĩ ya mathiko nĩgetha ũcome to reality na mũtũrĩre ũhota gũthiĩ na mbere no ndũngĩikara o hau ona Daudi ndaikarire hau oigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ ethambire na akĩhaka maguta na akĩrĩa ũgĩthiĩ na mbere nĩguo atĩrĩrĩ Reverend tareke tũkehu tondũ gũtirĩ kĩronda kĩnene ta gĩa gũkuithia kana mũndũ akuĩrĩirwo nĩ mũciari kana mũndũ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri kana mũtumia na gũtirĩ muoyo na kamuoyo tondũ ona mwana rĩ harĩ ona moritũ make harĩ ihĩtia rĩkoragwo rĩho na ndikiũĩ kana kũrĩta ihĩtia gũciarĩtwo gũteithio nginyagia nginya gũthiĩ okorwo nĩ mũciari wahurũka rĩ wa mwana mũciari ũmwe wahurũka rĩ andũ mokaga kũũmĩrĩria ũyũ wa gĩtigo makamũũmĩrĩria makamũhe ciugo cia hinya makahoya nake makamũũmĩrĩria makariganĩrwo nĩ ciana wanyita tondũ onacio ciana rĩ ciĩ thĩinĩ wa ndeto ĩno biũ onao mena ngoro nĩ manyita ũhoro ũyũ na ũritũ no gũtirĩ mũndũ ũracugurika na ciana mwana ũcio kuma hau rĩ okaga gũtuĩka kĩ mwana ũcio akoragwo ena ihinda iritũ mũno makĩria na akona we mwenyewe rĩu ta atarĩ na bata wa gũtũra oro nake
niguo tondu one thing mundu wothe ekurikia gukuithia mundu wa hakuhi nake ona niwe next niguo ona kugi na nikiona nginya mundu ngia ona ni kuri mabagia kwibanga oro tene ona inyuĩ ni ona ni guthii ndirathi na mundu nginya gatuka depressed to a point of kuyagira bata wa muturire riu nikio kuona ati he bata munene muno makiria niguo andu aria othe mundu mugi wako ni pastor a family ikurikia kwehererwo ni ithe kana nyina andu acio menda gwitwo mari othe niguo ndukae kwariria mutheto niwe mucirika waku peke yake aca uriganwo ni ciana umwitage na guka muteini kana rungu rwa irigu niguo ringaringa kware mzee riwe ukamwariria ciana icio no wacithindikania niguo tondu wa mbere riu nicio na ithuĩ tutinetwo ni pastor etwo baba ona neta mami ithuĩ twinako niguo arabu umenye andu macokaga magathii othe riu atukauti mundu watigara riu nduri advisable niguo ni ati wega ni mundu akorwo ni pastor ageta andu acio a family mari othe akamariria na angikorwo pastor ni ekure umwe ni kumariria ri kugie na mundu wa hakuhi ukumethera kasura niguo magie na hinda mekwaririo after mathiko no hapo ni after 2 days maririo nigetha meko kasuri ma accept undu ucio nigetha mahote guthii na mbere na muturire ni uhoro wa yes nyaguitu thomere message iyo ina cio message ile ndina cio haha ri mone yule Japan watching from Dandora. Mary says aroga endani sana. Diana Njoki amwe from Githurai 45. Joyce Joy Antonio following from Mukorweni Nyeri. Thank you muno. Alafu Grace William tuned sana. Hey my friend haha wetagwo Ruben. Na Ruben rucio ni agacerera ndukuria prison ya Kiambu County. Thank you muno Mr. Ruben na ugicerera ndu prison ya Kiambu County. Yes. Ngai agakorathima muno. Niki ena kioko ni mundu agathi gucerera kana visiting kana kumacerera. Ni kumacerera uguo. Nyama twaragira tu tissues to personal items. Na karia magagithima gakinyu. Tha ici niguo macenjetie riu no twarire muogo nginya iria mbere era gorogwo ni tissue na korogeti na mukinyi na thabuni wa gwithamba wa mwita atia etagwo Ruben. Thank you muno bwana Ruben na ngwiciria initiative yo ambitie ri nyeri ni invite muthenya mwe turithie nake tando ngomwira gwite ni turibangana ni ukumuhe contact ciakwa twethane na nigetha tutuike akumiriria aria mejera tando ndarakorwo ngiruta wira uyu womererekia ngakorwo ni ndari dai muno na magotini na ni njui ironda ngi ikoragwo cia hau mundu akirwo riu niyo na mundu egukite erite ni araituka riu ucokete wiguite riu we ni woho urathi gukomera thibiti na ratanda keho gakomagirwo muno kando ni hadi to muno invitation neo aria marabatara githomo giki muno niguo ikiona tunyitanaga nao getha tugathi tukariria cio menjera ni kuri mundu enjera stano no ni freed yo hanire ni mathikagiriria ukona mundu atwira ndamuohera niguo ni ndona ni nie ndari na thina yes na gutire kindu kiuruta kuohwo ngoro ni wohetwo mwiri njera ni ukaima no ukorwo we njera no ukorwo we free yete mind yaku na ngoro yaku ona kuri no ukona gukunja turi na we in prison wewe prison ni kwanza wewe capital ero ni njo area nene ni ma to kwe mundu we hapo njera na ima tukorania atiriri ndahana tarari njera ndahana tarari tondu mundu ucio akinyire njera ngoro yake ikiambia kuhora ni yohorire akiohora through forgiveness niguo na let go thank you muno ni uhoro ucio oguo our brother ngai akurathime muno ni utuka ucio ratungata na ngai no agakurihana no tugugiana na twagithii kuu kungi na Bibo M Kenothia arauga the topic is very good. Asante sana. Our pastor, do you kana ukinira message ishikeigirite? Ine kuoneta shikuigirite no. Reverend we hodona yaita Ruben Kirago. Reverend Ruben Kirago. AIC. Ucio ndi mwene neighbor wakwa. Asante sana. Na kuri nguru. Thank you muno abane. Tuba kuona Reverend Kirago.
na he mundu ungi ukunjirite tuned in etagwo Pastor Eric Macarius ni hari na mundu ureita Salma Wangeci ndamuona na ndona mutumia ungi ureita mwari wa Wainaina karibu sana na ni thengi ni tondu wa gututhikiriria kwina Pastor Kezia anyandikira njira ni aratwirorera Kasarani ngai akurathime muno Pastor Kezia Pastor Kezia ndamurorera ni wa mundu Pastor Kezia ndamumenya okay na mundu wothe uratwirorera niguo ngai akurathime muno muri ingi muno muthi uguo kwina ndirona kinya wa Githurai 45 kurari enyeri andu aingi ni maratwirorera kuma miene itiganite na hari brother Edward CFF Ruiro brother Edward CFF Ruiro arauga Pastor Godfrey Pastor Amani na Nyango na Stano ona Gikuyu TV muri afata muno thini wa mici itu muno God bless you all na Gikuyu TV etore na ungeithirie mutumia wakwa Mrs. Gata Ruiro Watara asante Mrs. Gata nitwakenda muno ngeithisha muthuri waku na we amukira ngeithi ciake gwikuru Ruiro Watara na hena Erikana Watabe asante sana bwana Erikana tugire Erikana etanagia na mutumia wake etanagia na mutumia ndona ukaputeo ona muthenya omwe nituri macerera niguo ngai angetuhe tuindo thiguku ya mweri imwe no tukigerere gwika potassium tondu ari au ni madai hande na mathondekaga riri dina magathondeka dina tugathie kuu dina yo rere tukariria aratwikira atumia neighbor we mundu auga magoka meka post na thuri batari ahono kuothe magetwo magoka tukaria kuu tukiriaga tugikenaga no horo ucio ni uhoro mwega kuna minister wili gitata washing yes hena Wambu Githunguri watching okay asante sana Wambu kutoka Githunguri watu wa Githunguri tunasema ni asante sana thank you Pastor Kezia tuned in from Kasarani yes na Kasarani ni kundu kwa fatafio muno aiko tuna Pastor Kezia na tuna Pastor Amani in the same area of Kasarani yes we are much blessed na ngai no nginya kuhingia ciraniro na andu a Kasarani na watakuwa watu wa Kisirani kwa sababu itabadilishwa from Kasarani kuwe Kasa ni Kasabarikiwa Kisirani tu Kasarani tu Kasarani andu rimwe ni tuirio wigathi gwika hana te kugia Kisirani ona Kasarani yo ni tugutwiria riri ni mriu ndirionire maundu maritwa maingi maya twitaga guku na Gikuyu ri mari ma Githungu tari Ruiro ni riri no nya gwatigo Ruiro ni undu wa reri so it's the word riri ni uhoro no na Gikuyu andu magikiuthia makiuga Ruiro tarigo gikuruka weru uria wa Maathai kuria gwitagwo Ruthigiti nĩ gwetagwo Rosegate gwetagwo Rosegate muthungu agwetaga Rosegate riu kware muore mwekwe akiuga Ruthigiti weru uria wa kuria wa Maathai ona rutuniko ni hari handu wetagwo Shakareri shake the rero ni shake the rero na tumitaro turia tuhandagwo waru tu twitagwo mihuteti no no mageragia kuro move straight nigetha straight no na kuria marĩtwa maremire rĩ handu hau haremire rĩtwa haha Kĩng'ero no amenya nginya rĩtwa rĩu nĩrĩa soundire kĩndũ kĩũru mũno tondũ kinyaga Kĩng'ero ũkona to Kĩng'ero no handũ harĩa hetagwo King Heroes rĩu rĩtwa King Heroes rĩa thĩna rĩ rĩkĩnyitithanio rĩgĩtwo Kĩng'ero matiathumbũragwo nĩ marĩtwa ma Gĩthũngũ matiengiaga na Gĩthũngũ rutagwo ndagĩka matiengiaga na Gĩthũngũ nĩ kinya kĩima mũtwe rĩ kĩanyitithanio ona Mũthũngũ ambindithia thiĩ na rĩtwa rĩu ũguo nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wĩgiĩ ironda na nguraro cia mũtũrĩre na kĩronda nĩ kĩndũ kĩ magigi mũno no kĩngĩhumbĩrwo wega gĩthambio wega nĩ ũikaraga nakĩo no gagĩtindĩka gĩkahona nĩ tondũ kĩronda ti ta homa ũrĩa ngũnyua concussion cia homa na rũciũ ikorwo ĩ biru kĩronda kĩna time ya gũkĩhonia na no nginya ũkĩige wega nĩgetha okorwo nĩ ngothi ya na igũrũ yume ĩgĩe na ũmĩrĩru na nĩgetha ũikare nakĩo na nguraro ĩyo rĩ
ukimikira gakuo kega ri tari mwari wa irio itu ri uguo smart ri gutiri nguraro na imwe ioneka uguo korwo nguraro no ihote kuhumbirwo nguo njega ni tugutwarana nacio regardless ikurio ri ndio ungekorwo ungigiuka kanitha no utongorie nyimbo no ukaruta wira mwega ri no rari kindu kiuru biu ri we ni tugutwarana tawari gukorwo na time njega ya kuhonia nguraro cia uguo undu ucio no wabata muno mundu amenyerere ironda giake na ndagitari ria mathondekaga ironda ni manjiraga na bane ya guthondeka kironda mahuthagira indo ta spirit tondu kironda gitiri tablets na kironda no kwenda tukiendaga guikara gikirora guikaro gikitheri nigetha gituike gia kona kironda ngikirekereria giko riu ningire gia tota ona good samaritan ri oire maguta niguo akihaka kironda na difei tondu difei ni antiseptic na niwe no turethamba nayo moko uguo uhoro ucio nona sanitizer nona uhoro ucio ni waguririe mahinda-ini maya ni no uhoro ucio ugakorwo ni muhuri ni maandiko uguo ironda ciothe mwiroreri ni imenyere ni kireko kihone wega na ni gikuriganira na kihone no uhoro ucio rie kindu kiu ni kurekereria kironda muthungu augaga time heals all the wounds if you give any of the time it heals all the wounds. Thengio muno ndagitari witu na ndi turacokia ngatho muno ni gukorwo twi hamwe na inyu no ri andu mara feedback ciao ni maranjira ni turamahe ugi na ni ngacokia kauga kuhe kirimu ciugo cia ugi nitagwikiria ngurwe ruwa mwana no kuhe mundu mugi ciugo cia ugi nitagicuhiria dhahabu kingingo-ini ya mundu kao uguo niwe andu wa ciugo icio na niwe gukinyariria horo-ini icio uguo our reverend tugirie horo ugitwiraga Thursday no iki wiku kana ni ukorwo thiete matura kana uri uguko Thursday no igi ningukorwo itarikuo tondu ndienda guthie mucii niturarucire mwanake wa my sister pole muthenya wa ira na arakuire na njira itari njega tondu arakorirwo kwirige gwake nyumba na akoretwo ari wiki riu tu ngai ni turakimoya agituhe kumiriria tondu ni ihinda riuru muno makiria hari ithui twerekeire Christmas uguo no nyende kuheana pole kuri family itu musire kuri nyina nyina niwe our first born niwe mbere na nigacoka etagwo Wilson Kinuthia tukamurukia Tuesday giri kundu gwitagwo Kanjuiri no tukamuruta guku Thika na mifango no iragithie na mbere na no nyende gukira mwiroreri ni mifango muracemania ku tutiambire gucemania sasa no andu maracemania girigiri kwa mamu wao guku no mifango ya pana pale sawa arakoragwo ari guku ari wika riu no ngere gukira mwiroreri ngai akimurathime ni tondu akahinda kau na ni ndakena muno makiria tugiaga kuonana no tuonane next year ndio na tari kurikia turarikia mwaka ni kurikia turarikia no ngicire mundu wothe ukoretwo hamwe na ithu Christmas njega na mwaka mwega wa kirathimo ni tugacamania ithuĩ kesha kuruga mwaka kure CFF Ruiru that first no nyende mundu wothe agagĩuka nigetha tukiruge mwaka andu aria othe mekumu itura ria Ruiru tukoragwo gicagi gĩtagwo Wataram kana GTB mundu angĩuka hau nĩo CFF ikoragwo na nitwakona kesha njega muno ya kirathimo nigetha tukihoe Ngai na nĩndĩrenda andũ tũhoe nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ twerekeire gĩthurano next year nĩguo andũ matige kambĩini muno kambĩini ciĩkwo nĩ arĩa magĩrĩire ithuĩ tuthie maru-ini tuhoe Ngai twire Ngai tuhe muthamaki uria umanite na kuri we ni uhoro wa ngoro yaku ithuĩ kanitha tutigirwo maundu macio na ona twahoya Ngai ni agutuhe thayu na kugie na gĩthurano kĩega na kambĩini citarĩ na maundu maingĩ yes asante sana thank you tugukuicira na Christmas njega ona wagĩthiĩ gwakĩre Christmas na andũ aku wega na ingĩkĩhĩtũkĩra hau rĩ ndigakiagĩrwo kĩndũ nĩ mũciĩ wa mũthuri mũratandũkĩrwo gũtangerwo kabisa ũhoro ũcio nĩ wama madam nyagũthiĩ tutarĩrie ũgĩtwĩre Thursday kũrĩa ũgakorwo Thursday ngakorwo o gũkũ asante hena kaũndũ ndĩreka ũguo tũgakorwo nawe no tũkorwo nawe
ino ni station iri ya TV ri no ta police station Ndingihingwa tutakora Christmas no nginya tukorwo twi duty alright sawa sawa mwiroreri ukigia na wiki ya kirathimo na Ngai aguteithie na ukiririkania ati gutire kironda gitahonaga kiaheo ihinda niguo asanti ugo ironda imenyererwo wega ukahora nawe wakora mundu wena kironda ri muteithiririo ria kingihona ndukamwire kingikirwo mai ma beti kwanja kingihona ha kana kwi andu makenaga gututhura ironda cia mundu uri uthina ni gwanganite gukihonia asanti madam Pastor Mani ni utajira wiki ino ri tukiuga tukinye Thursday wiku ugukorwo wiku ni ndire maturaini guku Kasarani ndungire Bonsete uguo ri ni na ndire Kasarani ndire na iro uri ruku na iro otherwise gikiugio horo njire muthikiriria wakwa atiriri niguo ni successful person ni akoragwo na matiuka na materetha uguo we uraigua to gurarite muno ni ihinda ria kuria gukira na ni ihinda ria kuria guthii na mbere otoguo twero ni reverend ni ihinda ria gukira ni ihinda ria gukorwo maruini twambe tutigane na kambeini andu aria maracika meke nigetha tuone mwaka uyu ngikiria Ngai egutuhe tondu tungiaga kuhanda mbegu citu tha ici nikuonania gutiri kindu tugakigetha mwaka uyu ungi na nigetha tugie na magetha ma kirathimo no muhaka twanjiririe hau otoguo ndungata Ngai atwira asante na ndimawicire a Merry Christmas and a Happy New Year. Asante. Ugo Thursday tugakorwo nae. Haha ugo githaki hwaini. Nirani mwiroreri thitagwo Stano na Ngai no atikite wega biu turacire tuikirite wiki ya mambura ma thiguku. Nie muthenya wa Thursday ndingakorwo haha no muthenya wa mweri 24 Thursday gakorwo 23. Thursday gakorwo 23. Nigetha 24. Ugo no mweri Christmas ningakorwo gicari. Ningathie gwitu Gatanga. Gwitu Gatanga no amenya ni tukorwo na kindu gitagwo Gatanga night. Tuthie tugacemania na inyuothe ya Gatanga. Ko aini moimite. Ruku ni kwini maimite. Ni ona ndageretie. Gukorwo ngithie nginya. Na ndio ibuku igiri gatongirwo ni hambe tigane na wini. Ngambe ni concentrate no nduki. Na ni kikiuga to ni ndatigana na kuina reke thikagiririo ya maraina. Riu ni ngi manga. Riu ni ndekiraga hinya. Nie mundu anaina ki Gatanga. Ni ndimwiraga my brother ni urani hapa. Kijera uguo ni tugakorwo gwitu gicaki, muri 25 na riu ni sente andu acio muno tondu ndiiriga kuinuka. Ni njohekete muno guku Nairobi. Uguo andu a Gatanga na ni tukoragwo na madam tutagaciko no mumererekia munene biu wa itura ria Gaiteki ni twari no horo ucio turoga tugacemania muri 25 na ku na nigetha twaragie na aciari eri atatu na ria matarakorwo na andu tugacemania na tumahe guku no horo ucio ni wakorwo wi mwega uguo andu witu tugacemania muri 25 na 26 nigakorwo ni Gatanga na Thursday ni tutikiri wa uguo reba ni tuko muhora ithi ni tugakorwo twina tuikari tugakorwo tuika no igakorwo tugia utuisha Christmas uhoro ria tugoka mutumia tige kurakara na tutinagorwo kuo mutumia tige kurakara na tuo ta yakwa ni bahithio ya goroka ndio mutumia na koko na police nyama ti thayo na ndio ndio horo wako uguo thank you muno mwiroreri tucemanie muthenya wa Thursday haha na nigetha turugie ndeto cia gwaka mucii nake Ngai ni ari turathi kwa heri tuonane next week. Merry Christmas. Gikuyu TV.